Ũkoragwo ũrĩ wendi wa mũndũ o wothe gũkorwo arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũũ atĩ gũtirĩ ndawa arahũthĩra o mũthenya cia kũgiria ahinyĩrĩrĩke oro ũndũ ũmwe na kũnina morũrũ mothe marĩa mangiumana na mũrimũ. Kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo tũracemania na amwe a atumia arĩa makoretwo na mũrimũ wa mũkingo ũrĩa magwatirio nĩ athuri ao na magacoka kũmenya thutha ũcio athuri ao moragirwo nĩ mũrimũ wa mũkingo. Miriam Njoki ũrĩa rĩrĩ ti rĩtwa rĩake agatũtarĩria ũrĩa ahikĩte arĩ wa mĩaka 17 thutha ũcio akĩgĩa mwana mwaka wa 2007 ũrĩa wacokire gũkua no ndaigana kũmenya kĩrĩa kĩamũrĩire na thutha ũcio mũthuri wake agĩcoka gũkua mwaka wa 2008. Nyona tarĩ mũthuri ũcio warĩ wa mbere tondũ he kũndũ anjĩraga atĩ nĩ ekũndwara nganyue ndawa atĩ ndunguhe. Amenyire arĩ na mũrimũ wa mũkingo thutha wa kũrwara mwaka wa 2009 mũrimũ ũrĩa agwatirio nĩ mũthuri wake na thutha ũcio andũ ao makĩmũrega ona gũtuĩka nyina mũmũciari nĩ arũgamire nake na akiuga mwana mũciare ndateagwo. Na rĩrĩa ndatwarirwo thibitarĩ ngĩkorwo ndathimwo ngĩkorwo ndĩ HIV positive na rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie gũtengwo nĩ bamĩrĩ. Rĩu nĩguo gwatuĩkire niĩ ngĩoherwo tũmĩrigo twakwa ngĩtwarwo gĩcagi gwa baba. No kũrĩ mwaka wa 2011 njata ya Njoki nĩ yarirũkire thutha wake gũcemania na mwendo wake ũrĩa ũtarĩ mũrwaru na makĩhikania na kwa ihinda rĩrĩ marĩ na ciana igĩrĩ itarĩ na mũrimũ wa mũkingo. Nĩ kanda yangorire ĩkĩnjĩra nĩ ĩrenda kũhikia no niĩ ngĩmwĩra niĩ ndirĩ tayari kũhika tondũ ngĩmwĩra niĩ ndĩ HIV positive. Akĩnjĩra no ende kũhikia tondũ nĩndamumbũrĩra ũrĩa hana mbere itahikĩte. Mercy Wambui ũrĩa onake rĩrĩ ti rĩtwa rĩake agatũtarĩria ũrĩa we amenyirio nake mũthuri wake oragirwo nĩ mũrimũ wa mũkingo. Ĩĩ nĩ ndamenyire to rĩrĩa arwarire e wondi rĩ nĩguo athimirwo agĩtuĩka nĩ positive na niĩ ngĩoya ikinya rĩa kuona ona niĩ thimwo nĩgetha menye kana ona niĩ no ngorwo ndĩna ndĩ situation-inĩ ĩyo na ngĩthimwo na nani ngĩkora ndĩ positive. No nĩ ndakĩambirie gũkĩgĩa na ma stress maingĩ tondũ after gũthimwo thutha wa about 2 weeks akĩpass. Na kuona athuri aingĩ matiĩtĩkagĩra gũthiĩ gũthimwo arĩa mamenya marĩ na mũrimũ ũcio nĩ magaga kwĩra atumia ao ta ũrĩa Esther Wanjikũ ũrĩa rĩrĩ ti rĩtwa rĩake aratũtarĩria na ũrĩa atũire oĩ atĩ mũthuri wake arĩ na mũrimũ wa cukari. Akĩcindio nĩ kũrwara agĩtwarwo Kakamega thibitarĩ. Atwarwo Kakamega thibitarĩ aciari nĩ manjirie kwaria makauga atĩ nĩ ndĩramenya gĩtũmi kĩrĩa kĩramũrĩa. Wanjikũ agatũtarĩria ũrĩa ona mũthuri wake angĩahotirwo nĩ mũrimũ ndangĩetĩkĩririe atwarwo thibitarĩ nĩwe no thutha wake gũkua nĩguo amenyire atĩ oragirwo nĩ mũrimũ wa mũkingo. Nani rĩu ndaheo mwana ndanjirie nani mwĩrĩ kũigua ũru arabu mwana ũcio nake akĩanjia kũrwara. Akĩrwara rĩu no rĩu ndamũtwara thibitarĩ gũkũ ngoka akadmitwo ngerwo nĩ bacteria. Ngĩikara na mwana ũcio ngĩikara akĩrwara rĩu akĩhĩrwo biũ. Rĩu ehĩrwo biũ nĩguo etirwo. Atumia aya nĩ matarĩirie ũrĩa mũndũ arĩ na mũrimũ wa mũkingo ahinyĩrĩrĩkaga agĩa na mũrimũ ũngĩ na ũguo amwe magekora makĩra ciana ciao ũma wa mũrimũ ũrĩa marĩ naguo. Ngwĩciria onawe ndũngĩerewa ruo ũrĩa ndaiguire mwana waku arigĩtwo nĩwe na ti mwana wa kũgũra nĩ mwana waku gũciara ũkamũrera na nĩ akũĩ no rĩu nĩ arauga huyo sio mamangu huyo ni shosho mwingine wako na uka. Atumia aya makauga harĩ bata andũ mahikanĩtie kwĩhokana na gũkorwo magĩtĩĩa kĩhiko kĩao matekwĩhithanĩra. Nĩ kaba gũtheranĩra ngoro na mũndũ ona amenya nĩ mũrwaru rĩ ta rĩu nĩ tũcemanagia na andũ angĩ ũgakora mũndũ nĩ aroya ndawa ũngĩ ũgakora aroera gũkũ girigiri no mũthuri wake nake oyagĩra Naikuru na matioyaine. Thaa ici ũngĩnyua ndawa wega ona nĩ hinya mũndũ amenye tondũ nginya kũrwara ndũngĩrwara rwara ovyo ovyo. Atatũ aya nĩ mahinyĩrĩirie bata wa mũndũ kwĩmenya na woneka ũrĩ na mũrimũ ũyũ ũgakorwo ũkĩnyua ndawa ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.